Kuma rĩrĩa thirikari yekĩrĩire na kũheana kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria kwarahũra kothi cia moko, arutwo no marathiĩ na mbere na kũrika kothi-inĩ ici, nacio cukuru ikĩrehe macini cia kĩrĩu cia gũthomithia kothi iria iraringana na ũtaaramu wa kothi ici. Wakorwo nĩ mwena wa county nĩ tũhete equipment iria tũrahota upgrade our training. Ũguo mwana oka gũkũ gĩthomo kĩrĩa kũheo kana training ĩrĩa kũheo nĩ ya standard njega. Ũhoro wa tools and equipment, machinery iria ciothe irabatarania tũhotete gũ provide arutwo nacio, na nĩgetha at least maũndũ-inĩ mao ma practical magakorwo mena ũhũthũ na makahota gwĩka maũndũ macio na ũgacĩru mũnene. Ũkĩringithania na hau kabere, arutwo arĩa marathoma kothi ngũrani marĩkia nĩo maraheo mawĩra matiganĩte ma gũthondeka, gwaka ona kũruga wabici-inĩ cia thirikari cia kaunti, mũtaratara ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ MCA wa Ngewa Stanley Njũgũna. Ũguo ciana cioima gũkũ rĩ itira float nĩ irakorwo kũndũ ira attach, ningĩ ona kaunti yagĩa na ũhoro wa gwaka nĩ marora ciana gũkũ na magaciandĩka na ciana igakĩona gĩa gwĩteithia. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa marĩkagia gĩthomo gĩa thekondarĩ na makaga gwĩka wega nĩ matũgĩrĩtie kothi cia moko marĩ na matanya to ma kwandĩkwo wĩra, no nĩ nginyagia kwanjĩrĩria iganda nyinyi na kwĩyandĩka. Nĩ tũgeragia kũmambatia mũno training-inĩ yao, na nĩgetha hĩndĩ mathi in the job market mũndũ ũcio nĩ ekũhota gũcope na wĩra ũrĩa ũraheanwo nĩ nanja. Tarĩu na rĩngĩ mwarimũ nĩ ahũragĩrwo thimũ akorio kana he andũ marĩkĩtie wĩra wa rĩngĩ okorwo nĩ wa ta thitima rĩngĩ ta plumbing na marutagwo gũkũ, ona nĩ arĩa me thirikari-inĩ rĩngĩ marenda gwaka nyũmba, kana rĩngĩ mũndũ nĩ aka nyũmba mokaga kũgĩrwo gũkũ mathiĩ meke mawĩra macio. Hamwe na kĩgĩna kĩrĩa thirikari nene ĩgayagĩra arutwo aya, thirikari ya kaunti nayo ĩgacoka ĩgaturanĩra arutwo aya na angĩ ĩkĩheana ũteithio wa bursary, na hamwe na ũguo ĩkagathĩka mĩtambo na macini cia kĩrĩu kũhotithia mũrutwo gũtaũkĩrwo na gũthoma kothi nginyanĩru. Nĩ heagwo capitation as a form of grant, o mwana kaheo 5,000 per term, ũguo mwaka ũmwe kaheo 15,000. Nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩheana bursaries nyingĩ mũno o mwaka, nĩ tũheaga at least arutwo 100 bursaries o mwaka kana o tamu tũgeragia mũno gũtigĩra nĩ twahe o iheana rĩa bursary nĩ twahota kũhe arutwo 100. Kũratanywo namba ya arĩa mathomeire kothi ici nĩ ĩgũthiĩ na mbere ikĩongererekaga, nayo namba ya andũ ethĩ arĩa matarĩ mawĩra ĩthiĩ ĩkĩnyihaga. Na kuona thirikari nĩ ĩrahũra njeki arutwo aya na kĩgĩna, thirikari cia kaunti nacio ikaheana gĩthomo gĩkinyanĩru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyaga Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.